Jehova umihorerie gitumi no wote Maria ilira geria uke umahingie nayo hekalu ino yakwa umiende tu gatho cia mwanya mwiro komoda weko television guthi na mbere guikara ho mitambo-ini nina ni ndikite muno fresh edition Eva Princess Eva Ngesh nyothe mutumite ndomeri cianyu fresh edition ndo ndomeri yaku kagati ni marakora mukiumiririo na makiria mothe ni mane kuri Ngai na we ututumagira ndomeri yaku uko na rugano ruothe ungenda kwarania na ithui kana ungenda guka kuyana na mwiroreri no nguhoya ati uko kejari thini wa runda rokora Facebook gogeta Fred Kahora kana utumire namba kana utumire ndumiriri kugerera namba itu yethe methi ni okifugu 721 inyanya kenda gifugu 311 kana ukwa iko TV tuko tukete iko television wona waigira hau ndumiri yaku na rendekithiri yaku ni gukorwo ngirithoma na hii kiumia giukite niwe gakorha mitambo-ini ukiheana testimony yoria Ngai agwikeire na uria anagwikira dena mwire tumo igera gutambura akwa gutura thini wa rondero twa YouTube kamera kya muhoko na ni akoretwo kana netithikite kugera tafarire no nemu maundu maingi na maria mandikitwo maria makuruirwo kwao ati we ndagathi nja wa bururi Ngai ni okite na ranjirire ati akiraga oguo era tafarire no gaita maithori ti ati niki ti ati nie ni tikurutanire gwakwa tikumenya muno no amenya ati thutha wa uri enda kuika na ciana ciake niko ngiga hare kiinikiria ati kwi mundu wecirite kwinina ni undu wa mathira maria magereire ni muthuri wao kana maria magereire ni muciari wake akona ni kabadeni ni hamwe na ciana ciakwa ndiri enda gwika gikukiu akirota bara yake merekia moko na agiteithika na she's one of who surprised me in my birthday na ni ndiamenyaga akinjira ati ni nderota farire yo giteithika na rude nja wa bururi na ni gikeno gia konete mwako uyu kinikirira ona ugakuruta testimony yaku ha uria Ngai anagwikira nigo twina Joseph toigure yagerire ruo kwa rejection hamwe kugererio ni baba wao arageria gucari presence ya baba wao dramiona hihi githomo tondu toigua ni akinya kirathi gia kanana maundu megwikara ati tondu mundu me hindi yo no nginya agimare no nginya coke kurithi riu maundu kuri juthufu megwikara atia twa wikirathi ni gia kanana niguo maumirira tobo tumenye maumirira by the tutamenta maumirira mundu baru kwa bogo shokaniria niguo ukairi gucokanira tumeciria maku gucokanira ciana cianyu gucokaniriria hihi we gucoka gwikara atia nyabe acknowledge my mother ndamba kuga wendo wake ndingiwikira ngaja muturine wako na gucia ni undu wa bata kuroraga ona andu aria maratwitikia andu acio mundu ucio tidai kwira no uhote no korwo ni pastor wanyu no korwo ni murata no korwo ni mentor no ni arona kindu utarona mundu wa mbere thini wa muturire wakwa ni my mother rimwe my mother ni anjirire akijira cia ndiramenya ni wonaga tutire ndire na mbeca nyingi no ndirenda umuthi o promise ndio ndikirathi gia mugwanja o promise ni ugwikira bidii yaku yothe na uhituke uria wothe ungihota thini wa bururi uyu na hindiria ugetwo cukuru o yothe nie ningagutwara cukuru ndukae kumenya ni ucio ni na Ngai we uthome na ciugo cio ngicioya na njira yae no ritu muno na ndicirikana Ngai gogia ni cianjia kuhota tondu ni my mother na araria ciugo cia imani tondu ni ciugo cia gwikira hinya mbegu ira thiini wakwa na ciugo cio ni cia transformire nie na my brother na my sisters tondu ni twakinyire ngikinya class 7 na class 8 na settle down guthoma na ku revise na niguririkana uhoro mwe wokire kirathi kiu gitu nyate tondu ndaigira cukuru ni ndangioka na bemwe na andu aria twathoma nao makianjia guka around me tugi thondeka group ya ku revise ya guthoma hamwe tugathondeka ciuria tugathie tukoria arimu na gukigia na githomo kia level ya iguru muno miaka yo 3 ndari cukuru 6 7 and 8
na hirathi gitu hindi atwekire KCPE ni to makiria andu tondu ngumo ya cukuru ya Mirera primary ni ya kinyire Naivasha yothe tondu ni nda wa mbere na max 446 aya 446 mundu athia cukuru atari iratu mundu athia cukuru atari ranji akuite akimenyaga keu no mire rucine onokono gikombe gio curu ginya hwaini mundu wathia cukuru yo ni cukuru nene ya andu aingi muno tugithoma hindi yo tweragwo ndika twari andu 2500 cukuru ngima kuma wanu iyo ni cukuru one of the largest in Naivasha na ni kundu kuria Tanathanieli akiuragia he undu mwega ngiuma kundu guko kweli guko twaroro guo aciari ni amahwaini ciana cioka maguru stari ginya iratu ona cioka tu kuhitukia ihinda citie gutira cigigurura kure matura ina citie gutira cigithumbura aciari niguo cambe ihithio handu ginya hwaini gukinya aciari magicoke wira magicoke kuma wira hihi no kume kindu kiega na ugo toko nigo na munerori arorio ni circumstance ana to thauti cia andu circumstance theini wakorio na weri tondu raheria gukira ri ni urerora kuria umite ni urerora circumstance iria wina cio ni urerora ona kabiashara wanjire ni kaguire ni urerora na thauti cio nicio kiugo kia Ngai gituteithagia ugetikia kiugo ukauga ciugo icio tondu ni ciugo ri na giki ni kiugo ni kiriko kina hinya mariko marauga ati Ngai nio thini wa Jeremiah 29:11 ni njui mibango ya ndina iguru riaku na mibango wa Ngai wari ati cukuru iyo ya public school itaregia ma program ya kuria kana ya kigana ya mai no itare na mafuku special 446 thini wa Rift Valley ni kiri nene tondu ni kuma turukanagia na kuria mathaini muhaka wa Tanzania ndai namba 54 ndai gatheti-ini riu nie giranyo ngithie kurora ni ndai makato ndeweragia riu ni hitukite ngikona headmaster warehetwo recently mieri ere tutareka KCPE ena gatheti gate-ini na ketereire cabi cia gate riu akike athiamenyanaga no ni ndamenya to ni akirehirwo parade na tukirwo ni we head teacher no ni ngimugeithia mwalimu habari mimi naitwa Joseph na nimekujia kuangalia result kama nimepita Joseph nani Joseph Chege Kehio Joseph jora oya gatheti gerigo ka result cia gatheti akejira congratulations akehaga kejira we namba 54 thini wa Rift Valley ati Rift Valley ngiamba ngimaka Rift Valley na Naivasha division we namba 2 amongst public schools we namba 1 thini wa Naivasha division no horocio ukiamba thini wakwa ugiakia tawa ati maundu mothe ni mahotekaga kuri aria metikitie Jehova amen tondu ndari miaka ire kuma ndahonokire class 7 thini wa upenia ndumetwo na kungagura matharu tondu kuu andu abiacara makireha matharu na iria na kuria haria kianda karagita riu ndumetwo ngigwa muhunjia akiuga umuthi niguo muthenya waku wa kwamukira Kristo wamukira muturire mweru wina possibility wina muoyo ngigwa na nie tondu ndi mwihia na wanyona mwihia na wanyona Ithe witũ wa igũrũ ugathii kathigire hau ati ngimenya ndimugia ndiabatara Jesu na to muturire tu wagire ni tondu ni hijihitie Ngai na muturire wakwa na uhoro wa Ngai gutwika ithe wakwa ni tuhitanitie ni ndu wa mehia makwa riu ni rekia ngeigua kio kiu ni giakwa na 2 years later Ngai akihe kiama giki ati ni ndahituka no uririka Mr. Gahura hari ona thina ciugo iria ndari one my mother thome ciere cia witikio yate ni kamuthitho igite ciere cia witikio ni uria ciugo cia tondu akiri position nginya ya my father ciugo cia muthuri angira mwana wina
destiny thĩinĩ waku na nĩ ũtuĩka mũnene na nĩ ngagũtwara kũrĩa guothe ũkwenda. Ciugo icio nĩ tarĩ prophecy no nĩ ya imani na rĩu nĩ ciakinyanĩra rĩu nĩ ciakinyanĩra mweha ngathĩti-inĩ na mwarimũ na ndĩ ngathĩti-inĩ mwarimũ nĩ aracũthĩrĩria wega gakuonia nĩ ũyũ anyonirie na ngathĩti ĩyo akĩhe rwari na kopi kadhaa akĩhe rĩu nĩ ndathire page ĩyo ngĩmĩkĩra sellotape ndai na wĩra mũnene ngĩmĩiga metha-inĩ sellotape kuma igũrũ ngĩkĩra yothe yũi ona ngĩgwa maĩ-inĩ ndĩngĩthũka nĩgetha wĩige rekondi na no njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ thabarĩ ya gũ-succeed ndingĩikarĩte mĩaka mĩingĩ no lesson ĩyo Ngai nĩabundithĩtie. Thabarĩ ya gũ-succeed nĩ kũgoca Mwathani ũndũ wa ũhotani mũnini ũhotani ũcio tondũ gĩbaro kĩu nĩ wakĩona nĩ wandĩkwo rĩ goca Mwathani ona ũtarĩ wandĩkwo gwĩtwo tu interview gwĩtwo tu interview goca Mwathani goca Jehova mwĩre turia maru ũgetha hinda ũmwĩre Jehova andũ arĩa maumĩte kũrĩa niĩ nyumĩte matirĩ na right thĩinĩ wao kana hinya thĩinĩ wao wa kwĩhe kĩu ũhete nĩ ndakwambararia ĩrega kiuga atĩ Ibrahimu athia kũrĩa athiĩ agaka kĩgongona rĩu tũtirĩ hau hagũthiĩ tuoe mahiga twake igongona twĩthĩnje mbũri no igongona cia ngatho igongona cia kũmakia atĩ hau Ngai nĩũnginyĩtie. Rĩu nĩ ndathiĩ na ngĩti nĩyahingũrwo headmaster nĩanyandĩkĩra result anyandĩkĩra subject ciothe A 446 handũ ha 500 na nĩ ndainũka na result ici wĩ njĩra-inĩ nĩ ũgũtũngana na angĩ marathi mwarimũ wa hogu aikũnengera result kwĩ ũndũ ũroneka thĩinĩ wa thukuru nĩ kĩũndũ gĩkĩ tu expression ũrĩa reke ngwe mĩtha niĩ ndiũ kana nĩ ndonire mũndũ ndiũ kana nĩ kũmbũka ndombũkire ndekĩrĩte he nginyĩra my cousin ahete nginyĩra ciarĩ hĩndĩ ĩyo ciarĩ fashion no nginyĩra ũrĩa ndateng'erire kuma cukuru njikũrũkĩte tondũ kamũrigo kanini nginya mũciĩ na tondũ ndateng'era maĩ mathaa arĩ ũka hwainĩ thinacara no nĩ kĩndũ nĩ mathaa ma rũcinĩ thaa 4 thaa 5 ndirateng'era ndaigua ta ndĩrombũka nginya tu mũciĩ goce Ngai nyonie my cousin nyonie my brother my sister ndĩmere onei maũndũ na ngathĩti ĩno ngathĩti kwanza nĩyo yanjĩkĩra hinya namba 54 na hau rĩtwa rĩakwa atĩ ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga ĩrĩa aregocithia haleluya amen ũguo Ngai nĩguo ekire no igua harĩ ona thĩna tondũ my mother umĩra ndamũneire result ngĩmwĩra my mother reke maithori maume reke agoce Ngai tondũ mami witũ nĩ wa kũhoya niĩ mũtũrĩre wakwa ndigĩkinyĩte hakwa ndahoyaga ũrĩa ahoyaga nĩ akĩcokia ngatho na akĩnjĩra rĩu na niĩ mwena wakwa nĩ ngũhingia na ngĩigua nĩ gwakinya nĩ tondũ nĩ nda-applyĩte thiĩ national school na thutha wa wiki ta 2 ũguo marũa magĩũka ma cukuru national school Lenana school na ngĩkĩrwo date ya report na nĩ ũhĩtũkĩte congratulations no maroga kũrĩ mũciĩ ũrĩa tũkwahindire tũngĩgeneini nĩ kĩndũ ũngĩkĩrora ũguo one marũa macio nĩ mangĩatwarwo kũndũ kũngĩ nĩ mangĩatwarwo mũciĩ wĩho kũmarĩa tongu nĩgetha magĩtũre mwana thukuru at least gũkorwo marũa maya rĩ nĩ maramatch na level ya family mangĩatwarwo kũndũ kũngĩ. I just love this God. No Ngai address yaku nĩ amĩũĩ mwĩroreri address ya itũ nĩ amĩũĩ address na kĩrathimo hĩndĩ gĩatũmwo gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩthiĩ kũndũ kũngĩ kĩrathimo gĩaku mĩcakara gĩtingĩũka gwakwa na gĩũkaga gĩkĩandĩke rĩtwa tondũ marũa macio mothe moka meandĩke rĩtwa rĩakwa nĩtiandĩkĩtwo rĩtwa rĩa my parent nĩtiandĩkĩtwo rĩtwa rĩa cukuru rĩandĩkĩtwo rĩtwa Mr. Joseph Chege Kĩhiũ na gĩtitambũraga kũrĩa ũrereirwo gĩtitambũraga kana nĩ mũrarĩte hwaĩ gĩtitambũraga kana nĩ mũrarĩire kana mwanyite gatu kĩrathimo gĩtigũtambũra ona kana nĩ kũrĩa ũrarĩraga hĩndĩ second ĩyo ĩngĩ gĩoka nĩ gĩoka Ngai akũgiria maithori rĩu nĩ gĩoka marũa nĩ moka no thĩinĩ wa marũa maya Mr. Kahora hena sentence thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ nyandĩkĩte hena sentence yatũmire tondũ makinyire ngĩmagĩra cukuru my mother arĩ o wĩra rĩu agĩũka akorire
ndire mukenu toria ndakenete ngimuria resort toro gainia turathima tukomanja hati na challenge hene yo na bara na thini wothe makiwa ngai twiragwo we advance through violence ni kugiginyana kugiginyana tondu kirathimo giki gioka hagoka challenge ingine na nene haira sendes yaugete atiriri advice to the parent oi kia ndawe ngora ndingi muno moronire hindi kacokere advice kotie na advice ya mbiriria advice to the parent educating your child through a national school is very expensive. Na yade kito NBD not better. Yes, not better. To ikiwa na gadwe. Neka de ko na black in a bold way. Yes. Yani no thome kore good no ino ndukihete. Ino ndukahituke. After congratulations na ke na gukwira nafasi yaku ni njige uririkane na ha hena no uririka general no uririka ndaka mugambo kare karakwira no ko uririka ndore kindu uririkane ono wade ka resolution na iroto ici nene uririkane ona last year ni rakombaga nginya twendi cia fair uririkane nginya last year ni wararire uririkane nginya thirikari ya guithia mutu bado ndurari uririkane ona ite ndwahota kugura o wa 125 uririkana thauti cia kuririkani na hau niho kiugo kia Ngai yukagira tondu tugire thauti ne ciugo na mwaki no waugire ni muthwari kana mugaugire mwaki uragira mwaki ni mwiko koguo ona ciugo ri citikirio na ciugo to ciugo icio ni ciandikitwo at the end riu ni ndakinya hau ngiririkana riu ni reality ni yanjia guka my mother ahota gukorwo ni nie akiraga hinya tondu hari NB no yugi iwita riri utaro kwi muciari guthomithia mwana cukuru ya thirika ya national ya kibururi ni irabatara bia nyingi muno koguo wiharirie prepare yourself financially niguo mwana waku akona kanya guthoma atari na kina interruption unta kugatiriri kanya tutikuha state komoigata uweza kuga kanya we muhane tumuigeire no riri ido cikiaga tutikuhe state kumuigata na horocio tuma ngoro yakwa ya basic muno tondu ndathoma hau ngicoka ngira my mother ngiuria tondu tirariaga ranji ngithoma primary ri ici na school fees ni atachetwo hau yatachetwo term ya mbere ngiri 28 school fees term ya mbere na rough estimate ya mwaka mugima rough estimate ya ngiri 54 na riu hau uniform na mafuku na pocket money na andu citia stile ndare hau ngiri 28 wandika mwana hingirwo nyumba cie nyumba warikana uguo ngiamba ngiona riu haha challenge ni yaingira na icio wiki ciatigarite igire cia ku report Mr. Kahora ciare wiki na ninyandikite ciare wiki cia kurira Ngai ciare wiki cia maithori tondu ndie ndakunia my mother ndiramwitikia nake ni akinyire handu akiona thiko ni irakuhiriria yani karibu wakore maithori matwikite ni moirio ciakwa mimero yakwe kangarangi gukaira ninginyari ukuhitha uthio waku ndaguthaitho he ngoro yakwa kihuruko kiu nikio ngoro wa rwimbo mwathani wanginya njoke njonoke tondu in the process ya these 2 weeks niguo gukinye February 2 2005 niguo gukinye hindi iyo my grandparents my aunt and uncles mera my mother niku nikikira kuhe stress cukuru ndiri haha ya day nerare hiyo ciringi rikacere hagio ngiri 3.5 tamu kana ngiri 4 na niyo nirajitu niyo anaga ashikuru kaumete primary ya ndathomaga bodi ya primary ekera thikona tondu na mugoda munene ri tutitinie haria magoro-ini hakwa irathi 4 na wabici hau ni iyo shukuru umete hau ko in short igiathomerio primary ya ndathoma no primary ya tweka ki secondary na ndaiguaga ai ndigurega first ndaugite ndikurega mo aikora hau niho my mother egukinya uria erutaneirie ndikumuhe stress ni nguthie cukuru iyo no ndera Ngai uririkane
na thiine wa gacagaca ĩyo he my cousin wokire ona angorana irwa rĩrĩ ngihoya ngirira ndo tutakuhoya ndakurira ni ndiye kana ni rwakinya hau ila kuhoya raho ndakurira no tutakurira ni kuhoya hakire mundu ona tha ici uratwirorera no kurira arira exactly ni undu wa ruo na mathina ni ndana korwo hau we nyize jatathirire ndathoma sentence ino toru niyo itwikire Goliath wakwa ni sentence ino Goliath wakwa ni NB we muroi waku Goliath no Goliath wakwa no wakwa ari NB ati ni mataro kwa muciari ndathoma my cousin yuka kijuria Joseph nikiira kirakuri ngimwe ndrona nini hitukite no resort 446 ino ni invitation letter no ha hena notice yeho akijira ndakwashua thoma nae kanitha emwe ari mukura kono miaka 3 ina akija ndakwashua Jehova Ngai ni thoguo hida agwetire thoguo thiini wakwa na ibuku rĩu riumĩte inspiration ni gyo tondu story yone miandikite thiini wakwa ngeigua maithori mathira hida tondu no kuma demoni kuma demenya ngoro yakwa iturite kirira baba ithe wakwa ko baba na ni koro baba koro baba ni anyendete ko ni erutaneirie koro baba ndatutweire ko ni haha umuthi tondu hiyo ndirarĩ baba ndoi ndahetũkire ndoi kana ndarikirie 8 na ndio ginya kana ekuo kana emuo kana ki no ni ndodi yakigwete guko wake no ndamenyaga ari o handu tutikihũthĩre ciugo icio twĩrwo mũrori icio ni kazi ni yaku exactly mwĩroreri wa Eko TV thoguo ari muoyo thoguo muoyo na ndoka gukwira niyo na ndinoka na umenyo munene tondu ndigiturite miaka mingi no ndoka ngwe ati mwĩroreri Jehova Ngai uria mwene hinya wothe ucio ni thoguo ucio niwe wikarĩire utonga wothe no hoti wothe ucio niwe wathaga athamaki kirigano kiratwira atiriri ati ngoro cia athamaki ta Uhuru cikoragwo eta mai moko-ini ma Jehova aenda mathio ainamagia tu guoko niwe ũragia ngoro cia andu agacierekerera niguo cieke andu ake wega ucio Jehova Ngai enawe muthenya wa umuthi na kiriro kiu ni gigukinya mwisho tondu na ni kiriro giakwa hau ndariraga ngira Jehova nduthome sentence ino mwathani hĩndĩ ndaiguire ciugo icio Jehova Ngai nĩ thoguo maithori magĩthira ngĩamba ngĩhorera kĩigua atĩrĩrĩ na nĩ anjĩra ũhoro wa ma tondũ na mwathani onokorwo ndithomete kĩrĩkanĩro gĩa kuma ndahonoka ihoya rĩa mwathani ndauga ithe witũ ũrĩ igũrũ mũtũrĩre wakwa wanjirie hau na ibuku rĩrĩ rĩtianjĩtie hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩandĩkire mwaka ũmwe na nuthu mũthiru rĩanjirie kuma hĩndĩ ĩyo tondũ kuma hĩndĩ ndanjirie kuona circumstances cia mũtũrĩre wakwa ngĩanjia gũciona na njĩra njerũ na Mr. Kahura kĩrĩa tũrabatara ona ti mbeca ciambe ciũke tũrabatara maitho mangĩ ma kuona reality wĩ handũ tu ũguo ũikarĩte wĩika wone maũndũ na njĩra ĩngĩ ũkĩre wĩribaribe rũkũngũ uge na tabotige kĩrĩa kĩratũra thĩinĩ wa Luka 10:5 atĩrĩrĩ he mwana worĩte mũciĩ no hau arigicwo nĩ ngũrwe cihakĩte gĩko cikĩrĩa yake yathe iriga akiuga atĩrĩrĩ kĩrego kirauga atĩrĩrĩ he came to his senses ũguo nĩ ta kuga the yani akirĩtio ũguo aina ũguo akiririkana akiririkana agĩũkĩra akĩrora ũguo akiuga ĩhĩ ũũ tiguo njaire gũika ndĩ mwana wa mũthamaki ni ndiahĩtĩirie baba ũndũ atangĩnjohera na niĩ ndiũrĩte ũndũ itangĩhota gũteithĩka koguo na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩanjia gũcokeria Ngai ngatho ngĩmwĩra mwathani ndĩtie nĩwe gĩkinya mwathani tondũ we Ngai wĩ ithe wakwa andũ othe mena ithe mũtongu matirarĩra thaici icio nĩcio ciũrenda na ndĩ mũndũ kanini gakuhĩ tondũ kana mbica ciakwa cia form 1 ndĩcirora ngona ndarĩ mũndũ gakuhĩ ngĩanjia mwathani mũndũ wothe wena ithe mũtongu nĩ ararĩra nĩ areyũria school fees kuma kuna ndatiga na maĩ mathagikinya hwainĩ ngĩmwĩra maĩ maya marore makinyire na agĩthoma no akinya harĩa nake ngĩona ngoro yake nĩ ainama ngĩmwĩra mami ndona nĩ wakinya harĩa nani ngũkinyĩte na ũmũthĩ maikazi nĩetagatagwo Njenga nĩ twarĩ nake na njĩra ciugo anjĩra atĩ Ngai nĩ ithe wakwa na nĩ ekũrehe ũteithio reke ngĩkwĩra kwahanĩkire no igua nĩ twacenjerio headmaster mĩeri 2 twaneka kĩranio nĩ ũcio nĩ mũraika gĩatũmaga ndanjũĩ ndiamũĩ no rĩrĩa tondũ ndamũkora na ngathĩti na nyonia rĩ ĩrona Ngai abangaga maũndũ ũrĩa maũndũ megũkinyanĩra nĩ ũndũ wa favor yaku amen
nginya maundu macio maoneka tari moru tondu ndeyuragia atiriri headmaster ranjui no ni eherio riu ngithi njarie nake ni ngithi ndimwira eta Mr. Gachagua ni ndakugeithia wi mwena wa Karagita ndithire gakwaria na no ndireenderea na Ngai uyu uria warutire tondu ni andwarire nginya secondary Mr. Gachagua mena muthu witwa Mr. Wamai acio nio mari deputy na head teacher na hedia macenjanio ri mwathani atuma muraika tondu uyu woka riu mweru head teacher mweru niwe watuika darasha yakwa ya kudwara tondu niyo ine na sponsors metagwo Macmillan ndio metagwo Macmillan Publishers riu metagwo Moran Publishers na ni ajitire wabici ambia gita mai matha akimuria atiriri mwanake muramutwara ko ni cukuru ni akinyita guthie mai matha akimuriu ri biria turetagio ni nyingi no ya twina cio tuna tumutware onoko no day school head teacher cio arugamire na gite akiuga turute mwana district ngima na Bemwe public school to 44 Rift Valley acoke athie day school no tuoneke tutari na ngoro ya guteithia mwana uyu ni tugwikora ore tukuhota na gwikinya thutha wa thiko kadhaa ndutigetie thiko onini niguo tunyingire primary niguo secondary niguo report the first day of reporting agita mai mathari ingi akimwira ino niyo letter ya sponsorship miakena ni athondekaje miakena ikurihirwo yo we uriethaga ofia amen uriethaga ofia na pocket money nini ugatuma mwana cukuru amen tari mafuku mothe na school fees ino miakena Ngai athondekaga njira amen ni tondu hiria twamwitikia na twanjia ku thauti icio ciethe ini icio twanjia guciira na kiugo kia Ngai no igwa nginda heo kiugo kimwe tu Ngai ni thoguo na wacenjia muture wakwa wothe ku ni ndagithire secondary no athire secondary na hau athire secondary ni kiama kiaringika Ngai atura njira kuria gutaima njira yes na tondu ona ndaika citu nikireke ciri nikirira igwe no turikiririe thini no uhote kurikiria maundu mothe thini wa ndaika igire njoke nguhe kanya korokeririe murori niguo like ajuge maundu ma ndiramaya tondu ni mo uhoro uria mundu arutetwo kana ndutetwo manene gukira mundu uria ungi ria maria tondu hena lesson gatagataini ati makinya maria tukinyaga ni mwathani ukoragwo agituto the Bible says ati ni ahodaga kuoda ni gubanga makinya maria tungikinya na turakinya ku hau uri challenge yo uri nora thutha wone makinya ma Jehova uria ukinyithitie no umenye hena njira ni ndathire high school na ngithoma miaka ena na ngirutaniria na ngihituka na ngigia A haya I did 2 points na mwisho gitemera university mundu aumite kundu gutathia university I'm in love with this God mundu aumite kundu university na ndia mathithia magitaria ai koro secondary ni hinya kugwetwo university gukiugo nikita ukingeno yani nitakinyoro yani ungigata university kwanyu ndikurigana ndaro gicagi one we ni warahe kinyoro thini wa ni ranyeroria andu ko tangithi wandikwo haria uthukuma 150 o muthenya university wathi kuhi na KU Kenyatta University na ngiingira ngithoma Bachelor of Science Software Engineering okay no ngithoma mwathani akenje wikira thini wakwa murigo wa gukinyira andu aria angi anini ndimere Ngai ni ahotaga ndimere matige kukinya handu ha kwĩita matige kwinena kwĩ ndawa cia kũrebia matige kwinena kwĩ njohi matige kwineana nginya tondu andu angi tuna maikira miture nginya we awihia na kwineana na kwĩyananga ni tondu uria kuya maumite no kuramariria makaigua horo ucio matihotana naguo ni ngienjia guthoma kirikaniro ngienjia guthoma online uhoro wa biblical studies I'm a student of theology na ngiigua muthenya ranjita nginya kuministera ayuthi na nigu mothe ngire youth pastor na ngikirire kanitha na ndira mentorship ya vijana high schools na makanitha-ini youth conferences na ifukuri ne nyandikite na mangi nyandikite no ndira maruta kugo ndira kuga atiriri mundu ucio ndarora cege uria munini haria nathari uguo akiurura na class 1 na primary issue ithatu ngiurura uguo ndora mathina macio na kwaga
muciĩ ngiuga ũũ nĩkuo gwitũ ndara discouragement cia mathĩna na wagi ndara maũndũ macio mothe njoke ndore kiugo kĩa Ngai na mũbango ũrĩa naguo ndĩrona maũndũ macio matiarĩ mistake maũndũ macio marĩ ma gũ prepare na nĩguo njũkire kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũyũ nĩ mwerũ na handũ ha gũikara thĩ wanjie kũrĩra kũrĩa ogereire rĩ na ihinda rĩa kwĩhumba nguo ĩngĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa nĩguo njũke ndangathĩre andũ the good news ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ arĩa mathĩnĩkĩte kuohorithio kũrĩ arĩa mohetwo na ngoro iria ithuthĩkĩte rĩ hote gũcihonia nĩ tondũ nĩngarehe mwaka ũrĩa mwagĩrĩru wa Jehova Ngai na andũ arĩa na roho heavy spirit maheo nguo ĩngĩ a new garment, a garment of praise nĩ nguo ya ũgoci rwa Jehova ngwĩra atĩrĩ mwĩroreri hau ũkinyĩte na hatirĩ mistake wĩ hau ruo rũu ũgereire mwathani ekũrũtũmĩra akũrehere gĩkeno akũrehere rwĩmbo rwerũ mwaka ũyũ nĩ ihinda rĩakwa kuoya ciugo cia Ngai ũciarĩrie ciugo iria cikoretwo cigĩkwarĩria cia gũkũrimiti nĩ ta Daudi arũgamĩte na Goliathũ Goliathũ amwĩra ciugo Daudi atũmĩra ciugo cia Ngai kũrũa na ciugo icio amwĩra we ũmũthĩ nĩngũkũraga nĩngũkũnina tondũ nĩkotana niĩ we wĩ kamwana niĩ ndĩ ngui njũkĩre na karũcamio Daudi nake akĩmwĩra no niĩ ndiroka na rĩtwa rĩakwa na ndiroka na rĩtwa rĩa na hinya wa majeshi ndiroka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ciugo iria koretwo cigĩtũlimit tuciarĩrie ciugo cia Ngai nĩtũciria tũrĩ andũ a destiny tũrĩ andũ mena rũciũ rwitũ na mwĩrori wĩna rũciũ rwaku wĩna destiny na irathimo Ngai akũigĩire ũhatiho mũico waku ngoma nĩakũhenete ihinda inene akalimit destiny yaku wona opportunity ũkaigua wĩna guoya ndũrĩ na hinya wa gũtengerera kĩrĩa Ngai arakũigĩra no ũmũthĩ arahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wanjie kũgoca Ngai wona rũciũ rwega weciugo iria Ngai arakwarĩria no hote kũrũa mbara njega ya wĩtĩkio na rũciũ nĩ rwaku na mũtũrĩre mwega nĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo amen Joseph nino nyende tuikaranie naye tuthi na mbere no nĩkĩ hamwe na mũrio ũrĩtĩtagĩra mũthamaki tondũ nacio ndagĩka citũ ciinĩkĩrĩra gũkũhe nuthu ndagĩka ndũngĩaga andũ erĩ kana atatũ ũngĩra gũcokeria ngatho kana kũgeithia na kwa raini nini mũno ũmerie mũndũ ũcio ũkinyĩte mũthia nĩgetha tũhoere na tũkorwo tũkĩ-welcome Reverend Beatrice tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũrori ndenda appreciate andũ kadhaa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nawe ngu appreciate tondũ wa ihinda rĩaku rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa njugire nĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma wage gũthikĩrĩria warora age yakwa waigua story yakwa waigua ndĩrĩ hanaine na yaku ruo rũrĩa ngereire ona rũtikĩringithanio na ruo rwaku no nĩ ndakũhe ngatho ciakwa nĩ gũthikĩrĩria njoke appreciate thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa my wife Olive Nyawĩra wa Chege nĩ tondũ nĩahete kanya ga gũbuata kĩrĩa Ngai anjĩtĩire na nĩ ũndũ ningĩ wa gũtũma mũciĩ wakwa ũkorwo na gĩkeno na thayũ mũingĩ Ngai akũrathime na appreciate my pastor Benson Dr. Benson Mburu ona Pastor Njoroge Michael Njoroge na atongoria othe au Ushindi Christian Ministries Kibo na kũrĩa othe tũrutaga wĩra nao nĩ ndamu appreciate andũ arĩa othe ma contribute mũtũrĩre-inĩ wakwa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nginya my mother na nĩwe ingĩambirie nake after my wife nĩ ndamũhe ngatho ciakwa njoke njuge atĩ rũciũ rwitũ gũtirĩ ngoma ĩngĩhota kũrũia twĩna Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩ mwena witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ mwena wa thĩ kana mwena wa thũ Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega mĩtũrĩre-inĩ wanyu na iroto-inĩ cianyu cia 2018 thauti ya Ngai ĩroria thĩinĩ wanyu kiugo kĩa Ngai kĩroka nĩ ũndũ waku ĩcemanie nawe ihinda rĩrĩ na season ĩno Ngai akũrathime amen nawe Ngai akũrathime tũhoere tũcokerie Ngai witũ ngatho rekei tũhoe Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV na nĩ tondũ mwathani nginya wa tabarĩra ĩno ĩrĩa andũ aingĩ ngoro ciao cirambarario arĩa marainamĩte nĩ tondũ wa ruo nĩ tondũ wa wagi na challenge mwathani
aria marakinyete muico ni toriu ni utumite kiugo kiao kuhitukira mwathani tafarire no Ngai tugucokeria ngatho na ni twere yana moko-ini maku na no ri twamuneana moko-ini maku Ngai hau aragerera Jehova tumoteithio waku tuma muraika waku Ngai tuma kiugo kiria mwathani gi specifically kiugo giake mwambararie muthondekere njira mumiririe mwathani niguo roho ucio waku mu discourage roho ucio waku muturia na thi mwathani unange no mwambararie na iguru tondu nikirekano nikirauga atiriri niwe mwathani witagiriria maguta ukambararia andu aria athini ukamahe chance ya guikarania na athani a bururi wao riu ambararia andu mwathani ceceni ino ya Gikuyu TV aria umiriri aria maroraga aria marugamireire nginya micaka hura mwathani tondu wa tafarire no enderete kumihoera na ku invest thini wayo uro marathima Jehova magitire magithira magicoka mongerere mwathani nginya the crew supporting crew mwathani umarathime othe na Jehova Ngai tukigwa kiugo yaku muthenya wa muthi twaririe tondu ngoro citu ni cirerede niguo tukuigue nitwagucokeria ngatho Jehova thini wa rĩtwa Jesu Kristo muhonokia witu nikio twandwetekia amen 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 namba yako ya thimu hii mundu agera kwaranĩria nawe namba yako ya thimu ni 0715 177 120 0715 177 120 ibuku riri nirio story yakwa iri na nirio ndira run program thini wa youth mentorship seminars na ga encourage muno a youth kuguo gikorwo na youth wenda maririo thini wa cukuru kanitha yaku niyo namba ukundumira kana message kana uhurire na thini wa social media ngire Prince Joseph on Facebook, Instagram, Twitter, everywhere ni ukunyana nginya wa muyo murathime muno nginya hinda ringi ni bye kuwa kureni na ndakena muno urathimwo ni Ngai agwike wega tore gutongoreti na makiria mothe turi akuhotanire amina thucige kana banga mucemanio nake Ngai ni undu wa gukinyitha maguru gundu guku akaririkana he mundu womereirie nake agacihurunja ni ndire no ndu ngenino ndakena muno na ndakorwo ngiakika thini wakwa na ndamenya ati nima ni kuri Ngai ugarunagia maundu kirigia bata muno ni kumwihoka niyo togo ndauga ati ni ikano ya kone tungiathie na mbere no tondu wakanya kau Ngai atuhe twakimucokeria ngatho tondu ndiramenya tikurutanire gwitu ngumono goci cimucokerere amina ngamu akurathime ungethire mutumia waku she is my friend Olivia na kanitha wa kwanyu umere othe nitumendete ningumageithia nginya hindi ingi ningumageithia ngamu akurathime amina ni muri wa mode wa Gikuyu television gomo arokurathima arwekera ngoro yaku hinya we winamite ngoro we maundu maku makithita muthia ni ndira ciugo ingota gukuongerera tondu ciugo ni twacigua na tuigure Ngai ekaga makiria kuria mamwihokete hiwe wihokete u wihoke Ngai utigana thina makiria mothe ukigire hari Ngai iyo ni slogan ya tafariri ya kimera kia mhoko tondu ni gutiri kindu ni no nguhe mbeca no nguhe ki no riri ngukuhe gwa kahinda Ngai atonyerera koguo wega ire Ngai uyu oke gwaku mucii oke kwanyu oke thina wa itura ria kwanyu na wona atonyerera maundu mothe no nginya kuringira na thayu guhamwe akurathime ndware bebtes monore ugi akenya bajikerie turacokeria nake kuhinda ritari coho guko no ko TV murua moiko thini wa rwenda rwakwa ngogeta Fred Kahura na thini wa rwenda wa Gikuyu TV tukotugeta Gikuyu television tukanyegenyera mitambo turacokereria. God bless you my brother. Amen.